Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogwo. Bwana asifiwe. Arĩa mũrũgamĩte haraihu Mwathani agocwo. Arĩa gatoreki tũmũkumie Yesu Kristo. Na no a Yesu roka. Arĩa matarĩ ahonoku kũhana atĩa? Aya nĩ tũrĩ. Aya twĩ nao. Ah, wa mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho ah, Elder Kĩongo na atungatĩri arĩa marĩ gũkũ nĩ tondũ wa gũtuonera mweke wa gũcerera andũ a Ndeia. Andũ a Ndeia niĩ ndĩrakinyire haha tũrĩ ndĩrakinyithirie magũrũ nĩ tondũ wa Sara, no nĩ kwarĩ mũhunjia wahunjagia gũkũ mũno wetagwo mũhunjia Nehe. Rĩu nĩ ndamũgwetaga mũno Kameme rĩrĩa ahunjagia Ndiũni. Na niĩ njĩtagwo Bishop Ben wa kanitha wa JCM. Na rĩrĩa ndĩ kameme-inĩ kayũ ka mũingĩ ta ũmũthĩ rũcinĩ, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ guka wanyu wa Nairobi. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha ũka Sara, tũkĩte haha nĩ tondũ nĩ tũtĩĩte mũtumia ũyũ mũno. Na mũtumia ũyũ e bũrũri wa mũrĩmo. Akoragwo e wa gĩkundi gĩakwa gĩa kanitha, kuja tu hapa. Akoragwo e wa gĩkundi gĩakwa gĩa kanitha gĩtagwo Brothers of Compassion USA Chapter. Na tũrokĩte haha nĩ tondũ wa kũhe mami wa Sara gĩtĩo. Nake Sara mũthenya wa ũmũthĩ akĩnjĩra Friday ya rũciũ, agwetete Friday, nĩ agakorwo akĩririkana aciari amarika na nyina, na niĩ ngĩmwĩra rũciũ ndĩna igongona rĩa atumia a ndigwa kanitha-inĩ witũ. Ngĩmwĩra no ũke Thursday, akĩnjĩra ĩ Thursday okorwo nĩ ũkoneka nĩ ũgoka. Rĩu niĩ ka ndakiumĩra wĩra njũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ, na ndacoka ndakĩmwĩra thaa 7 na nuthu nĩ ngũcemanagia na mũndũ etĩkĩre ndĩmũgeithie mũigue wega. Na niĩ Sara ngwenda gũkwĩra maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo atĩ nĩ kũrĩ andũ maheanaga na ngoro yao yothe, Ngai amatũragia marĩ atongu. Na nĩ kũrĩ mathunaga, maandĩko makoiga, nao makaumĩrĩra ũkĩa-inĩ. Maandĩko hau kĩanda magaikũrũka makoiga atĩrĩrĩ, mũheani na ngoro nene no agatonga. Ũguo wĩharĩrie ũguo waikaria atumia aya thĩ. Niĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩothe wonaga na nĩguo ndĩmũbundithĩtie, ndĩmũbundithĩtie kũhutia ngoro cia andũ aya. Atumia aya rĩrĩa gakima gegũtararĩka ũguo, na ingĩ tũtimaheaga tondũ matirĩ, tũmaheaga tondũ nĩrĩo rĩathani. Tondũ rĩngĩ haha harĩ atumia a ndigwa haha aingĩ matigirwo nĩ athuri ao, na ciana ciao na imwe nĩ ciĩhotete. No tondũ nĩ maandĩko mũtumia ũcio aheo, no nginya ũmũrore na ndũkanarore mũtumia wa ndigwa uge ndikũmũhe tondũ ciana ciake ciĩ sawa. Aheagwo tondũ nĩ maandĩko. Na niĩ ngwenda gũkwĩra atumia aya he kĩrathimo marĩaria, na kĩrathimo kĩu kĩario ndakũhoera Ngai gĩkinyanĩre matukũ matanathiĩ mũno. Na ngwenda gũkwĩra ciugo ici na hutie ngoro cia andũ aya othe me haha. Nĩ harĩ hĩndĩ Elija atũmirwo athiĩ agacerere mũtumia we warĩ Mũzarefathi. Na rĩrĩa Ngai amũtũmire amwĩrire atĩrĩrĩ, thiĩ nginya itũũra rĩu, na wona wakinya nĩ ngwatha mũtumia wa ndigwa akũhe gĩa kũrĩa. Ngai aregire kũmwĩrĩra mũtumia ũhikĩte tondũ Ngai ndaiyaga mũtumia wene. Amwĩrire mũtumia wa ndigwa tondũ nĩoĩ mũtumia wa ndigwa nĩwe mũtumia wake. Ũguo rĩrĩa ũkũhutia ngoro cia aya amwe ahiku na arĩa angĩ matigirwo nĩ athuri ao, wahutia ngoro ya Ngai na haha no hangiuma kĩrathimo gĩtarĩ mburũka. Are we together? Rĩu nĩ ndakũhoera nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ, we na ciana ciaku, we na mũciĩ wanyu, ciana cianyu a bishop a Jerry, Jehova areke mũrathimwo tu nĩ tondũ korwo nĩ andũ angĩ nĩ mangĩronire rĩu mamu wao nĩ ehera itũra rĩrĩ nĩ marĩkania narĩo. Na niĩ ndagũ promise you wĩ mũrĩmo ũndũ ũyũ ndũgatigwo. Wona twabangaga nawe wĩ America, we waremwo gũka njĩra nĩ tũrĩũkaga na sister yaku kũrĩa. Atumia aya mangĩheagwo kamũtu o rĩmwe mweri matigĩte tũrenda ithuĩ. Kĩu nĩ kĩrathimo wĩna kũrĩa bangaga. Mũtu ũgekĩrwo karori tũgoka haha tũgatiga twatinda nao tondũ no ko kaũndũ-inĩ gaka no ndĩciarirwo JCM ya ndio tiguo. Ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha yũke yũke gũkũ no gũkorwo kaũndũ-inĩ gaka noho ka JCM kariuma no korwo kwamba gũthomerwo kwanyu nja ngwatanĩro ĩkindĩre ona ningiugaga atĩrĩrĩ ndĩrenda na kũnyitĩra he kĩndũ ndoni ndonire kana tiguo aciari aitũ na enda kĩongo tondũ e haha na nĩ mũrata wakwa mũthuri ũyũ tũrutĩte nake wĩra mũno nginya kaunti ya kũrĩa Kiambu na nĩoĩ niĩ nĩ hiũhaga ithuĩ na hau ndiakinya na nĩoĩ niĩ nĩ hiũhaga tondũ handũ hothe hagwetwo gũteithania niĩ nĩ nginyaga ho na ihe na ihenya ũguo ũkĩbangaga ona wĩna kũu ũthiĩ ũgatwĩra ona Njeri wanyu kana bishop kana your sister ũrĩa mũtungatĩri tũgũteng'era mũno haha nĩũrona haha hena itugĩ mbeũ njĩthĩ cia kũnyitĩrĩra atumia aya. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga korwo mami e muoyo nĩ ingĩteng'eraga korwo baba arĩ muoyo nĩ ingĩteng'eraga no tondũ matirĩ ho reke ndeng'erere aya marĩ muoyo nĩgetha ndikanahĩtie kĩrathimo kĩa mũciĩ kĩa mũciari. Na inyuĩ aciari mwathiĩ mĩciĩ ona korwo no mũtu ũmwe kana nuthu kũheo wa kũheo ti kũingĩ mũgayagĩre ciana ici cia mũtumia ũcio nĩgetha mena kũrĩa Jehova akamaririkanaga na inyuĩ mũkaririkanwo mwĩha mwĩ haha. Niĩ njugaga ũmũthĩ ngĩcemania na mũndũ ahe mũtu ũmwe githĩ ndarehonokeria 200 200 macio githĩ to ngũre raba na rũciũ ndĩinie mũno kanitha andũ matekũmenya nĩ handũ ndĩrahonokeirio kĩũndũ githĩ tiguo. Ũguo niĩ ngwenda kũmwĩra aciari a gũkũ nĩ ndĩmwendete na niĩ nĩ tondũ nĩ ngwĩhoete nĩ ngumagara o gatene hena rori yũkĩte na irio nyingĩ mũno mũtigathethũke yũkĩte na irio cihana ũguo irio nyingĩ ũkũrĩa na ũrĩe rũciũ na ũrĩe oke ona ũkiumĩra kanitha wĩke atĩa. Rĩu we thaa ici ndũbatiĩ gwĩtanga kũrĩa mũtu ũkuma wĩtange kũrĩa matumbo megwĩka atĩa matumbo mekuma na kũrĩa ũkũruta tũthũkũma no ũhoro wa mũtu thikũ cigana ũna ndũgecirie ũhoro wa kĩ woguo. Na tondũ ithuĩ Sara nĩ ũranyitĩrĩire Pastor Julius nĩ ageririe ikũmbĩ rĩa Ngai na mũnjethere handũ tũngĩrehe ikũmbĩ rĩa Ngai gũkũ nĩgetha gwatura ũkagera hau ũkaheo ũmwe nawe wathũkũma ũgaco nĩguo maũndũ nĩguo ndĩmaigaga na kũrĩa nĩguo ndĩmaigaga na kũrĩa ithuĩ mũtaigua ndĩrahingũria rĩa gĩthũngũri irio ici mũrona haha ciarutwo kũ ici mũtu ũyũ wa kuma Kabagara warutwo kũ ũguo ikũmbĩ rĩa Ngai rĩngĩoneka na kĩongo mũgeragie tũũndũ tũu tondũ mũrĩ atongoria tondũ nĩ ũrĩũka kũhoya andũ aya kura na niĩ nĩ ndĩrakũrathĩra nĩ ũrĩtongoria andũ aya na ti gũkĩhũra ndĩrakĩhũra ũrĩa wĩra okorwo nĩ mũratwara nake wega mũthiĩ na mbere nake tondũ nĩ ũrĩtongoria andũ aya no ũguo ndĩroiga no ũrĩa ndĩroiga ndĩ spiritual leader rĩu nĩ ũkarũgama haha niĩ ta rĩu nona ndĩraria na aya wega itekũmathaitha tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda ũmenye we rĩrĩa ũgoka haha ũgaturagia nginya kĩ nginya maguna makona na mũtũ makũria mbotigane na mũtu twĩre ũrĩa ũrenda rĩu niĩ nĩ maramenya haha kĩrĩa ingĩka no gwĩta mũndũ ahono ahonoke na nĩkĩo tũkire na my sister Sarah nĩgetha tũmũcere niĩ andũ a ndiũ nĩ ndakena tũcukera gatonye atĩa rũcinĩ ĩ na ndĩmwĩra atumia nĩ na thayũ ũguo niĩ Ngai witũ amũrathime niĩ ndĩrenda kũmũhoya kĩrathimo nĩguo mũtikĩreke tũhoe. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩtugĩre yaku ya tha na makĩria mĩhũmũ Mwathani ĩrĩa ũtũrokeirie rĩrĩa gũkĩire na kinyagia na rĩu Mwathani nĩwe ũtũmenyereire na gũtirĩ ũrĩa ũrona ũru kana agacemania na ũhoro wa ndwari ona kana ũhoro wa gĩkuũ na Mwathani watũhe mweke mwega wa kũgomana na gũcemania na aciari aya matũciarire na magĩciara arĩa angĩ nĩgetha Ngai wa matu-inĩ matuona makamenyaga matiaciarire tũhũ. Ngai watũhe mweke gũkũ twĩtĩtwo nĩ Sara na bamĩrĩ yao nĩgetha tũke tũhutie ngoro cia atumia aya nĩgetha na ithuĩ twĩgaĩre kĩrathimo ta ũrĩa maandĩko moigĩte na mũkarathimaga ciana kĩo kũmatha kĩrathimo kĩu na tondũ nĩwe watwathire Mwathani tũtĩage aciari na kũmaroraga ndagũthaitha Mwathani kĩrathimo kĩrĩa kiumaga ngoro ya mũciari gĩgakinyĩra mwana maũndũ magacenjia kĩrorekererio mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kũrathima bamĩrĩ ĩno Mwathani ĩcoketie makinya na mũciĩ kuga nĩ wega nĩ tondũ andũ anini nĩo macokaga gũcokia ngatho. Ngai wa matu-inĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre kũrathima mũciĩ ũyũ na makĩria gũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria ona kũmahe hinya. Ngai wa matu-inĩ na watumia aya na athuri mokire kĩũngano-inĩ gĩkĩ Nĩndametĩria kĩrathimo gĩa thayũ ona kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩndametĩria Mwathani ũtugi ũrĩa wa magegania umanaga na kũrĩ we nĩtongoragie na ũmarorage. Ndũkanareke mũthenya ũmwe Mwathani magethikĩra makona to matiganĩirie no magĩtaraga maũndũ marĩa matarĩ, ũkamaririkanagia kũrora marĩa ũmahete na ngoro njega. Ũkamaririkania kũrora maũndũ marĩa manini wĩkĩte na njĩra nene. Rĩu Ngai ĩtĩkĩra kĩrathimo gĩaku gũikarania hamwe nao. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rĩu nĩ ngwĩhoyaga Elder Kĩongo niĩ njĩtĩkĩrio tu. Mũtu ũyũ ndĩrona nĩ mbĩrũ ithano. Mbĩrũ ithano Sara ũngĩenda tũhe mũtumia ũmwe igana ĩrĩ kana ĩtatũ? Ĩtatũ. Ũguo mbĩrũ mbĩrũ ithano rĩ nĩ andũ aigana? Nĩ andũ 20, githĩ tiguo? Rĩu niĩ no nyende heo atumia 20 arĩa akũrũ. Githĩ tiguo? Arĩa akũrũ biũ. Niĩ ndienda magwatia mũtu ũyũ tweterere ũcio ũngĩ, githĩ tiguo? Tondũ rori nĩ gũkinya ĩreka atĩa? Ĩrakinya, githĩ tiguo? Rĩu niĩ ingĩheo atumia 20. Sara ũke haha. Heane kai haha.